Rĩu andũ aingĩ mareka shopping ciao thĩinĩ wa supermarket mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. No ndikĩũĩ kana hihi nĩ ũĩ kĩhumo kĩa imwe cia supermarket iria nene na ciĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũciĩ mũnene wa Naikuru. Nĩkĩ gĩkĩ kĩa mwanya gĩkoragwo Naikuru kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ũgacĩru na ũtheremu wa supermarket ici? Na tondũ kwĩragwo gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩambĩrĩria kĩaguo, supermarket ya Nakumatt nĩyo yarĩ supermarket ya mbere kwanjio gũkũ bũrũri-inĩ, harĩa ũndũ wa mwanya nĩ atĩ noyo yacũngĩrĩirie gũciarwo gwa Tuskys na ciothe kĩhumo gĩacio nĩ mũciĩ mũnene wa Naikuru. Nakumatt nĩwe wa mbere mũno kũhingũra nduka Naikuru, agĩcoka agĩũka Nairobi. Agĩũka Nairobi nĩ atigire ateithĩrĩria Tuskys kũhingũra nduka yetagwo Magic. 1997 na ona tuĩka ona Tuskys marĩ o biacara-inĩ no matiakinyĩte stage ya kũhingũra supermarket. No kuma mũciĩ wa Naikuru gwathire atĩa nduka ici igĩtamba mĩciĩ yothe ya bũrũri? Nakumatt akũra agĩũka Nairobi akĩhingũra nduka cigana ũna, agĩciria still tondũ nĩonire kwĩna bathi, kwĩna mĩerekano, agĩta arĩa akĩmateithia nao makĩhingũra nduka 1990 ya mbere ĩtagwo Mfangano. Thutha wa Gacwe wa Mũkua gũkorwo arutĩte wĩra nduka-inĩ ya Tuskys kwa mĩaka 3, wĩra wake ũkĩmũrathima. Nĩ gwakinyire handũ makĩona nĩ mekũhinga nduka ĩrĩa ya Rongai nĩguo mahote gũka kũruta wĩra wega Nairobi, na Nairobi ũkĩũĩ ndũngĩiganania na gĩcagi. So handũ ha kũhinga nduka ĩrĩa makiuga handũ ha kũmĩhinga rĩ, magĩtũnengera niĩ na my brother etagwo David Kimani. Matũnengera nĩguo mahotire gũka Nairobi na andũ amwe makĩkua indo imwe tũgĩtigwo na indo nyinyi, na hau nĩho Naivas yanjĩrĩirie, yanjirie ĩtagwo Rongai Self Service Stores. Na kũhĩtũkĩra kĩo o ta kĩrĩa arutaga wĩra nakĩo e mũtari wa mathabu supermarket ya Tuskys, mũndũ warĩ mwarimũ rĩu nĩwe mwene Naivas. Naikuru nĩyo kĩhumo gĩa supermarket ici ciothe iria ciĩna ngumo mũno bũrũri-inĩ. Kwĩna Naivas, kwĩna Nakumatt na kwĩna Tuskys. Nĩkĩ gĩkĩ kĩa mwanya kĩ Naikuru tondũ ciothe ũngĩcirora kĩhumo gĩthiĩte kũhana tarĩ kĩmwe na gacĩra karĩa cioyete kahanaga tarĩ o kamwe? Hatirĩ kĩndũ kĩ Naikuru kĩngĩgĩteithagia andũ tiga gũkorwo ũrorete mbere wega. Okorwo nĩ andũ a wĩra ũkamahe mĩcara wega, ũkamahe irio njega, magakũrutĩra wĩra na ngoro ĩmwe. Ũngĩrega kũmarora wega, mangĩrega kũgĩa na confidence nawe, makorwo matiretĩkia wĩra ũrĩa menaguo nĩ mekũikara naguo mĩaka ĩngĩ ĩigana ũna, mũndũ ũcio ekwanjia gũkũiya. No ũngĩmũhe confidence, mũndũ ũcio nĩ egũgũkũria. Ngwĩhoka angĩkorwo ndũroĩ kĩhumo kĩa nduka nene bũrũri-inĩ, rĩu nĩ wamenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria, njĩtagwo Njenga Mwa Wambui.